Winrose Wangui nĩatigĩte mafans ake magegete na aingĩ magatigwo magĩita mata nĩ mbica Winrose arakorirwo akĩrekereria kũgerera nenda ciake cia ũkinyanĩria. Mbica ĩrĩa ĩracokire gũtuthũra ndereti nene mũno in her comment section. Mafans makĩyumĩria na njĩra nene mũno gũcanjamũka na oho kuga mbica ĩyo Winrose akorwo akĩrekereria nĩ ya makenia mũno. Moso mũndũrũme ũcio Winrose ahũrĩtwo mbica ĩyo nake tondũ she is not alone in that photo. She has taken the photo with another man marũgamĩte na mũndũrũme ũrĩa nĩwe ũrakorirwo agĩtuthũra ndereti nene mũno on social media. Andũ makĩenda kũmenya nũ ũyũ Winrose akorwo akĩhũra mbica nake na akorwo akĩmĩikia nginya nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria, na koguo her comment section was on fire. Andũ makĩmũikĩria ciũria nyingĩ mũno makĩenda agĩkorwo akĩmera nũ ũyũ akorwo agĩcĩa mbica nake. Na Winrose thutha wa kuona ciũria na mateta na oho comments cia arũmĩrĩri ake aragĩkorwo akĩmaumbũrĩra nũ ũyũ arakorirwo akĩhũra mbica nake, who is the man ũyũ ũtigĩte ahiki mũno mũno, magĩita mata na makĩenda kũmenya kana ũyũ nĩwe mũndũ wa Winrose. Na Winrose to their disappointment aragĩkorwo akĩmera aca, contrary to what they thought. Aca, ũyũ ti mũndũ wake, ũyũ ti mwendwa wake kana mbĩ wake, aca, this is her brother. Winrose for the first time introduce brother yake, na nĩwe ũyũ haha akiuga, my mommies, babies, the Wayakis, you are an evidence of God's love and favor. Na Winrose niho aragĩcokire gũkorwo agĩcĩa mbica ĩno akiuga aya nĩ siblings ake, na mũndũrũme ũyũ mafans ake marakoretwo makĩũrĩrĩria mũno nĩ brother yake, ti mwendwa wake. Na mafans marakiuga nĩ magĩtigwo me disappointed tondũ marehokaga mũno akorwo nĩ the new bae wa Winrose Wangui, no arakĩmera aca, ũyũ ti mwendwa wake but instead nĩ brother yake. Na Karango Mũraya onake nĩ arakorirwo agĩtiga mafans ake magegete na oho marĩa makũ thutha wake gũkorwo akĩmaumbũrĩra atĩ he is not well. Magũrũ make nĩ makoretwo makĩmũthĩnia na he had started off by sharing a photo of his legs akionania nĩ ma how swollen they are, akiuga ati mlisema hii shida ya kufura miguu huletwa na nini, reke njigue kuma kũrĩ inyuĩ. Na he shared this photo here and as you can see his legs were swollen. Na a day later aracoka ku update na kuga ati magũrũ mau nĩ makorwo makĩmũthĩnia mũno na he had to go to hospital for a check up. Agĩkorwo akĩona ndagĩtarĩ nĩgetha akĩmenye thĩna wĩha, akiuga ukiniona nimekubali kwenda hospitali ujue hii mguu inanisumbua but no weapon formed against me shall prevail. Na Karango agakiuga nĩarakorirwo akiona ndagĩtarĩ na we wish him quick recovery, na ona mafans ake makamwendithĩria kũhona kwa naihenya. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.